Riu Akenya bũrũri mũgima nĩ mokĩrĩire mũmemerekia wa mũhohio Chef Gathemba nĩ kwagira kĩene amemerekia erũ a ceceni ya Inooro FM wa Karĩndĩ wa Ndeithi na wa Kairũ wa Ndeiya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Kairũ wa Ndeiya atige wĩra. Kũringana na T-Master na mĩario ĩrĩa arekereirie, aronekana kũnyararithia wa Kairũ hamwe akĩiguĩka agĩta ceceni ya Inooro FM Yokohama. Na nĩ ũhoro ũkũmithĩtio mũno na njĩra nene nĩ mũmemerekia wa Inooro FM Njũgũna wa Wairimũ, akĩmwĩta stupid amu we nĩ ta guka wa Kairũ wa Ndeiya, na oho Njũgũna augĩte atĩ nĩ ũru mũmemerekia kuoya mathaa make na kwarĩrĩra ceceni ĩngĩ amu o ceceni ĩrĩ mĩtaratara yayo, na kũrĩa mũrũnawe Karwĩmbo Mũkũrinũ anyitĩte ndeto ĩno mbaru. Mwena-inĩ wake Chef Gathemba aka T-Master nĩarĩtie igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo ĩrarekereirio nĩ amemerekia acio, akiuga atĩ andũ matige entitlements, akĩonekana gwĩtetera mũno makĩria, na oho agĩtheria na kuga atĩ Yokohama ti kuga nĩ ceceni ĩngĩ amu nĩ ceceni ya bũrũri wa Japan. Ĩno nĩyo mĩario ya Chef Gathemba akĩrespond kũrĩ andũ arĩa maramũtũngia mbara na irumi nditũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Toro hĩndĩ ĩyo. Nĩ toro njikarĩte hau tondũ ndathi kwĩhogora ũũ. Ngaigua ndagambio ngotoka. Kerwo rĩngĩ wĩkĩ. Kerwo ndĩ mentally unstable. Hey. Kerwo ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ ndĩ guka. Na mũrũme ngima yake Spencer. Ya guda sai, na be guda sai. Gerwa tirere. Ona ngari gwa tirere na bebiti wa Njoro. Riu ne ndore naku. Ni o haha twanyua sai. Toikarite na haha twanyua sai. Andu magire na entitlement muno. Taru First Colossians no. We ni First Colossians? Ore wa muigua. No yumeri auge newe. Andu oni marĩtwa make ma gĩbandĩ. Etagwo First Corinthians. Taru nĩ kũrĩ mũciĩ mũnene mũno kũrĩa Japan. The second largest city etagwo Yokohama. Yona hoa reke ngũra tigana hora ndĩragire translator. Ndĩrathikagĩria TV radio yao, nĩ marĩ radio yao. We mũrwaru. Mamemerekia na kĩ-Japan. Iraigua. Ona atangathi acio niĩ ndimoĩ. Andũ rakĩona toro. Harĩ mũtangathi njũĩ. No nĩ ndamĩonire na nĩ marĩ tiga ũguo. Ĩyo Yokohama FM nĩ marĩ nginya timu yao ya mũbira. Haya. Ĩtagwo Yokohama FM. Marĩ timu yao ya mũbira. Na reke ngwĩre ara tondũ twĩ haha no merĩga gũthombocania andũ wa mũbira. Na nĩ mekĩrĩte mtandao-inĩ. Rĩu rĩ, okay, ndiĩ na problem, nĩguo. Rĩu rĩ, njeke atĩ entitlement nĩ ya andũ. Rĩa ngima Spencer. Aba kano me ngima na ngude sai, kinyambe ngude sai. Ndio kura koroira. Oboekete. Boekanĩte ũguo urũkĩte ũguo. Ngĩka research yakwa. Nĩnjikarĩte ũguo rĩ. Kaigua funda wewe Gathemba. Rĩu ngarigua atĩ nĩnjikana ngambia kũrĩra Jehova baba cothereria baba niona ndiaĩ na mahĩtia baba cothereria no gĩthoria na kũrĩra ya acio akindiki. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.